Hindi ya mathomo ma urimi wa thamaki kiharo-ini gia thukuru wa kothi cia moko wa Kameigua kaunti-ini ya Kirinyaga, ikundi cia arimi magithomithio njira cia kuongerera magetha o riri gukoretwo na wandanduku wa thoko ya thamaki kaunti-ini ya Kirinyaga. Kuringana na arimi aya, rungu rwa tabarĩra ya WEZESHA Kirinyaga iria yarugũririo ni gavana wa iguru na muoroto wa kuguna arimi makoretwo makihurwo njeki urimi-ini uyu na njira ya kuheo maratathi ma kwarira thamaki irio cia mieri 6 hamwe na thamaki. Taithua atumia ni turakoretwo tutena mawira ma kuruta. Riu rira twaberwo opportunity yo ya kurithia thamaki tani ni nyonete ngitetheka. Arimi aya mongereire ati kurumirira tabarĩra ĩno makoretwo makirima thamaki na gucoka guciendia na makahota gukuria ikundi ciao hamwe na kugacĩrithia miturire yao. Nginya ni ndirabota kurugamira family yakwa tondu tari ire twaberwe ni nguru turabota kwendia ona ithuĩ ene tukaria. Hindi ya mathomo maya munini wa gavana wa Cira Githanda ni atugiritie tabarĩra ĩno ya WEZESHA Kirinyaga akiuga ni cenjetie miturire ya arimi. Na hiyo WEZESHA imesaidia farmers wetu sana because we are able to reach to so many groups and many farmers in value chain addition very many crops. Mwena-ini wake gavana ni wa iguru augite urimi uyu wa thamaki ni wambatirite na gikiro kinene kaunti-ini ya Kirinyaga na gutua kaunti ino ya mbere hari urimi uyu gitaru-ini kia Mount Kenya. Through WEZESHA from the beginning, we have so far been able to disburse 344.3 million with Kenya shillings 225.3 million supporting 619 groups in those value chains. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa KWARIRA.